Unasahau kama Mr. Watok. Unasahau kama Mr. Watok wewe. Yes, ndagurengere by the way ri. Nitegeragia ni muruthi. Igacoke gatika muruthi gacoke kariganirwo. Yes. O hau ikambereria gwika atia? Kuria nyeki. Githie Ciama ni igakora he handu hena nyeki. Gatika na ihenya ikamba kuria. Na karirwo hau. Yes. Ukigogora ngora ndariganirwo tangiriri. Then you are very very forgetful. Oh yes. And very fast to forget. Yes, and omothe ndira kwambira kindu gitagwo caution because maundu ni mathiete makiaga mwerekera ungi, especially to these older men, the vintage buddies. Yes. Wakoragwo wi mundu wi no hoti kidogo na ni hotete here and there and why choko ai kiro akiuga riu beuti yake tia Kenya kimwe no akiuga atiriri we no hote guthukia mundu ungi na hau ugiteithagia hau kahora ni kone ni riu ndirero kuringana na haria maundu makinyite na ndeto iria ni coka kunginyira baadaye ri ono korwo ni mundu tawe ri no ngwire riu etha mundu mukuhaniriirie kimiaka yes oro wathuru wa miaka 50 ni moire tuire tu twa miaka 20 na 18 ri ni turamatengeria kama yes because there was that story that I was reading. Do you can ramenya by the mavururi ma Africa makota mahana ine maundu mala mekikaga yes maundu mala mekikaga Kenya had possibility that no mekikaga Uganda no ruthio miro cenjagia wakora mundu nanga agitirikwo guku Kenya ri aragia ruthio miro turaria Uganda nake wakora aragia kibaganda no anyita kiyo no arora events no easy imwe go to South Africa ri there was that story that I was reading about a vintage man was gone to court yes na ni asieta igotini na thieta igotini ni tondu wa riri ni arenda acokerio mbeca ciake iria njiguire tari radio nyinga ingiwe ni tondu wa riri ni tondu ni anire na muiretu oyana na muiretu ri muiretu umekuyana nake ri na akira muiretu ucio ni akatia ni amwenda ona tumani ni ndakatia ni ndaigwa ngoro yakwa ni yakwenda na riu ni no nyendo na ngotue mutumia nyaguthie kinya kiro kingi yes no nyende ngotue mutumia yes ningependa nikufanye sasa bibi yangu na ni undu wa wendo na ni uke wendo na guo wi managiri this man decided that he is going to buy a house. Yes. Unaona hiyo ni mapenzi ambayo imezoga. Yes. And he bought a house for who? For the girl. For the queen. Yes. Girls are not bought houses, but girls are taken to be Airbnbs. It is for the queen. No, you buy houses for queens. Yes. Girls are taken elsewhere. No anyita. Na akamugurira nyumba. Na nyumba ori. Fortunately and unfortunately, the girl or the queen was able to convince adekwowe. The lady adekwo adekwo koguo ritwa riria rikumana ownership ya nyumba ni muiretu kana mutimia twende arakienda gukimutua ngatha yake ri the man at home has another wife nyakia mburi na ndio kinya mburi no nginya gitunga tore kwagiriire yes and the guy did that yes na igoti ni athie riu kire arakiri mware ndacokerio mbeca cia nginya nyumba iyo agurire mutumia uriku mutumia ucio ni tondu wa riri thutha wa miaka iri ri mutumia kana muhiki uyu ri ni atete muthuri uriku muthuri uyu na tokumute ni ati ni macokanitwo na boyfriend yake iraturaga njera auma jera auma jera ri mareka atia maracokanwo
Nayo njathire thiĩte kĩ igoti-inĩ na nĩ arauga atĩ nĩ arĩkĩtie kũ discover ona mbeca nyingĩ amũtũmagĩra rĩ atũmũkoretwo agĩtũmĩra mũhiki ũyũ rĩ a certain percentage nĩ akoretwo agĩtũmĩra kandi ĩyo ĩ njera for the period that have been together. Rĩu rĩ ngiuge atĩrĩrĩ gakĩoha rĩ wa mbere nĩko gĩka atĩa nĩko ũrĩa karĩina na kono niĩ ndĩrorio njuĩke nĩ ngũ advice mũthuri ũcio rĩ ingĩmwĩra thĩno no nene wanyita acere ambĩrĩrie na ũngĩ no nyũmba rĩu rĩ ekeyandĩkithia we mwene ndakanoge tondũ rĩu ona ũcio ũroirwo rĩ ti mũhiki ũngĩ no mũndũrũme nake atindĩkane nake na nakĩona kwamba ndigakĩrĩkia ndakanoge mũhiki ũcio ndararĩ wake ararĩ wa mũndũ wangĩ wa njera ndakanoge atĩrĩrĩ nĩkĩ ũraria ta ũĩ tongĩtũra thĩ ĩno. Let me ask you, gũgĩgakinya ihinda rĩa mũndũrũme mũndũ wa mĩaka 30 nĩ ndangĩkũrĩra mũndũ nyũmba mũndũ wa mĩaka 40 ũrarũcũria 40 rĩ onake ndangĩkũrĩra mũndũ nyũmba no akorirwo mũito wa andũ no akorirwo nĩ mũici aiyaga ona ti thirikari nĩ aiyaga thirikari na akaiya kũkũngĩ andũ arĩa maragũra nyũmba rĩ nĩ andũ acio rĩu aya rika rĩrĩ rĩa mĩaka 50 55 na 55 gũthi kuma 50 gũthi ũguo no ũngĩkũgũrĩra nyũmba no mũndũ ũngĩkũgũra nyũmba tondũ rĩu ena gwake ena mũciĩ wake na harĩa agĩkoya we mũtumia wake rĩrĩ ndarenda gũtinda atĩ atinde mũgĩthiaga mĩkawa ona ti wega wĩna mĩaka ĩyo ti wega mĩaka yake nĩ ngũbia wonekaga ũkĩingĩra rumu we ti mĩaka mĩega ĩyo ũgarakenia akĩingĩra kũndũ kana ya wa my sister ndũrĩ mera mĩaka ĩyo acio rĩu nĩ mũndũ wa gũkira akona atĩ ena tũindo twake nĩguo agũrĩre mũtumia ũyũ wake erĩ kanyũmba nĩgetha agĩthiage kuo gwĩ gwake tondũ gũgĩetera ningĩ ũkorage nyũmba kũrĩa ũyũ araikara mũndũ ũngĩ wagũrire no rĩu nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ maikara tondũ nĩgetha akinye kũmũgũrĩra nyũmba ti atĩ nĩ na rũciũ no nginya korwo nĩ matwarithanagĩte na ũyũ akona nĩ ũyũ mũndũ e serious nani agũra nyũmba na nĩgetha maikarange rĩ ũrĩa gĩkauma njera na nauma nyũmba atĩ njera nyũmba yagũrwo koguo nĩ maikarangĩte koguo mũndũ tũrarĩria rĩu mĩaka-inĩ yarĩ aracũndia kũrora 70 hau thĩna ũcoka ũmwĩre atĩ ambie ethe ũngĩ agũre ĩyo nani ngũthiĩ igoti-inĩ njuge atĩrĩ ũrengerwo mbeca ciaku kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire acokerere ũrĩa ũrarĩ njera rĩ nĩ kuga nĩ mwega kũngĩra magagũre nyũmba yao ngambia ciakwa ũthiĩ nyũmba ũkĩrengerwo give me my money no if it was bought it was bought money back it is in my name it is under my name it is under your name no kũringana na ũrĩa wanjĩka kĩũndũ kĩu wanjĩka rĩ nĩ mũciĩ niĩ ndĩrethaga gũikara na my love wokĩte gwetha kũrĩ niĩ ndokĩte gwetha harĩa kĩrĩa my love mwethere handũ angĩka auma njera ndĩramũikagia tũnyamũ nĩ gakaũ kidogo tondũ andĩkithirie ũngĩona mũndũ arahota kũgũra nyũmba akagũrĩra mũtumia nyũmba na tarĩu let me tell you tarĩu ingĩigua tarĩu harĩa ũikaraga nĩ wandĩkithĩtie nyina wa wanga rĩrĩ ingĩkĩmenya wĩna mbeca cia kũgũra hangĩ no mũndũ ũtarĩ rĩ yandĩkithagia we mwene na taitũ agathiĩ gĩcagi ũgatwarĩra mami gĩcagi na taitũ ĩgatwarĩrwo mamu ao gĩcagi mũndũ wĩna mbeca cia kũgũra hangĩ rĩ andĩkithagia mũka nĩguo marataga kwaranjĩrire atĩ akwenda kwandĩkithia mũka nĩathiandĩkithie andĩkithirie mũka nĩ gwaka maraka ena hangĩ andĩkithirie mũka ena mbia ingĩ atĩ tondũ nĩ aramenya atĩ nĩ mũndũ wa tũbiacara hapa kure rĩ nĩguo no eka karoni na biacara atahwo nyũmba ĩyo atahwo nyũmba na andĩkĩtwo mũka ndũndĩkithio ona ciandĩkithĩtie no amũtahe ona ciandĩkithĩtie no amũtahe andĩkithĩtie mũka taitũ akoragwo na mbeca cia kũgũra andũ angĩ no atahwo nĩ mũka gathuri gaka rĩ nĩkĩo nĩ itarakaiguĩra tha ona ndingĩmũiguĩra tha by the way tondũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ũhoti ũgatuĩka atĩ nĩwaingĩra box ĩyo rĩ it is either wĩna problem mental kana wĩna ũhoti
Wagwika atia? Wakugura. Na tondu mutumia wake ri aretha ri. Na arethaga ri. No arari nake ni oneka arari na muthuri njera ri. Na muthuri akarekererio ri ambite kureka anine kio wacoke oke. Yes. Riu ni iganire na kiu aronire. Athie mbere. Wanyita. Yes. Ethe ungi. Na mugurire nyumba. Riu rita riri ndakamwandikithie. Eyandikithie. Akiakorwo akua mburi arikitie kwiyandikithia. Akoririkania tu tuigwite nä gatwarä men's conference ya next year gukawa ciana nyingä but majority have impeached him. Yes. Yeah. I've said no. I've said no. Maundu mathiite pointi ciake ithiite ikunderete. No nä uga wega nä angenagia må no hau aigaga må rata wa man. It's money. No, it is by the way. Rata wa man nä money. Wä na kahiå rä. Yes. Ona rä a mangä korwo matirakwenda rä nä makå bataraga gä tiguo. Wä na kanyamå ona aria matakwendete nä makubataraga. So you be seeing them around you. Yes. Kä kia muthe na nä kä o ngwä raga atä ciethe yara ironeka ona cingioneka thaa 8 cia tuko kira thie ciothe ciethe nyamå ici ti ngwaci aca atä kwanjå mä rä yo-inä ciranjwo mä rä yo-inä nä ciendaga extra effort. Yes. Rä u thä na unfortunate rä rä må ndå nä ina wega na akauga atä nä å kå bangwo nä må tumia å rä a wä nake å bangwo nä mamu wanyu å bangwo nä ciana ciaku atigaga nginya nyamå må ndå mä rä abangagwo nginya nä animals. Yes. Yes. You can. Yes. Korwo ubangä two nginya nä ng'ombe hau igatura kä rä a gä othe orona nä cio iroya igakåbanga by the way. Yes. No ubangwo nginya nä animals kana ta kä å ndå kä a må themba wä ho rä u no nginya å gaikaraga kä menyaga na wä rore tondå njuragia atä rä rä nyamå ici na nä guo cia hinya kuoneka rä naguo gå cihå thä ra gå tiaguo gå korwo kwä raithi å guo å rä a å ngä ona ciringi 1,000 rä tiguo hinya wa kuona 1,000 nä må nene må no na hinya wa kũhũthĩra 1,000 nĩ ta ciringi 10 ndimenyaga thĩna ũkagĩra ha maũndũ macio matitwaranaga. He mũndũ etagwo Kamenyeta werĩte mũhiki akamwĩra reke ngũteithie ngwĩre kũrĩa ciringi yakwa ũguo nĩ ta kũnduta rũteru rwa iniũrũ ũrĩa rwĩ ruo nĩguo amwĩrĩte ruo rũrĩa ingĩigua ũkĩra ciringi yakwa amĩ quantifyĩte ũguo. And it should be the thing by the way tondũ ta rĩu tũnyamũ tũingĩ by the way tũrĩa ũngĩgakorwo ũgĩkenera kũrũ-inĩ rĩ tiarĩ nĩ tũrĩe na tũrĩtwo rĩngĩ no andũ matagakũguna na matagagũteithia ona matagũteithagia rĩu nĩmarĩire na magĩkũra. Rĩu thĩna wa mũndũrũme nĩ excitement iyo itamenyaga kũrĩa arutaga na nĩ ũiguaga by the na nĩ ũcokaga ũkaigua mũndũrũme kĩrĩa kimutindikaga muno ena kahiu ena mbeca ena tunyamu nĩ ngumo kuganwo na gũtambũrwo na maũndũ matagagũteithia rũciũ kaĩ kũgũra njoi karĩ tũragũtambũra kĩ mũgũri reke kwĩra nĩ mũgũri takĩ kwĩ andũ makorwo marĩ ũru kũrĩ andũ meyũĩ mũno na memenyete muno na njua magĩtwo rĩngĩ mũkonogamu ti mũkonogamu nĩ mũndũ gwĩciria ũrĩa ciringi ĩyo yake amĩonire tarĩu gatuĩka atĩ twarie ũhoro wa matĩ no aheo mũcara thikũ 30 ciathirarĩ ona tarĩu we gũkũ rĩ kokoragwo warĩtie ciugo cigana nyingĩ ona cingĩbangwo kiugo kiumanĩte thutha gũcitwaranĩte ũguo rĩ gũkorwo atĩ thikũ 30 igĩkinya ithiĩte Mombatha na igacoka gũthiĩ Mombatha atarĩ nja wa bũrũri ikĩonete Trump agĩka campaign na igacoka ndacoka ndoikara thĩ ndetia mbirũ ya 3,000 atĩ mbirũ ya 3,000 atarĩ gũcikorwo thimũ tondũ wĩna mbia ĩũragia mũthoni ha umelala mapema aji na ni saa tu si uchukue ule mtu wa nduthi unipata bypass
chukua ule mtu wa nduthi noga choko gathambia mbetha yes ugathambia riu mbetha ya uma na haria uma ugathama yes nigetha riu ugie na ihinda riega na ngaro iriku iyo ite kumenya ati ciugo iria waritie guku matamari ohuite guku yes it's funny by the way ni ukoraga nginya mundu by the way ugakora mundu ucio ni dereva ya lori isi ma long distance ni turera agakwira ati unaga kuria agakwira ndi nimre nimre ni mwaka woganda na kiria na Sudan Southern Sudan yes ni kwari hau aikarite hau kiumia kigima akwira ngacoka Wednesday next week kiumia kigima ndaikara hau agacoka gatonya Southern Sudan thiini yes akauna kawatho kanini agatuirwo ifoko igana rimwe akahurwo ifoko igana rimwe akawa hunduka agoka wanyita yes kiria guthukumite ri tamaka serious ri view gakora aikarite hare bypass na mweithia ngura inua na ndari wika na ena ifoko igana mwiri ni makihurago ri ndo agukunda kawatho ari miethere-ini ora bundu wajirire mari na riri wethiwa wari ndereva ari ikanga makiuna watho na kou makinyitwo ni thigari cia kou ndereva agituirwo ifoko igana rimwe nake agituirwo 50 riu oragia koria ti ndakiurio kena ti ngutwarithagia ti ni ndauna watho yes andu acio maragia githungu na kou you get it yes and then you are seated somewhere with all the pain na nwoka na ngiri ciaku 20 ni waikara thi wacoka wakira wona aca indongecire ore wiki na ena ifoko igana in the line of duty ngiri cio twendi mboga ciunanga a single night yes there isn't anything iria umire nacio nako ni nawe muhure ona urakionia mundu ucio yes na agakuhutahutia na guku uguo magakuragia Jesus Christ kwani those are animals is what they do to you people Christ God this is manhandling kama ndo hii ni mambo ya wanaume wanaume wapitiaga mengi ndio mwe out awaza ukamugutha ngo ithatu abe ikara nacio muko agakurora uguo akarora ng'ong'ore ohana ugacoka mwira riu ugakiruta mubuto ukororwo riu guku uguo nyama ya thirikari uria wonetio akona ndudio agakurora uguo akuhutia akaiga Christ God these are devils na utarudi huko tena babe. Sasa unauliza kurudi na si unajua sasa kesho asubuhi niko safari sasa kesho naenda Namibia. Niko na mzigo ya Namibia kwenda hivyo South Africa. I can't imagine. Hata afadhali ungekuwa kwangu. Guigiririo koroguo nikirio guo. Kataba. Hii nataka chumvi. Na disinfectant. Hii nataka chumvi. Ni kiboko aina gani? Kuna ile kiboko, there is a kiboko special. We have a special kiboko. Jesus Christ. Ulilia. Ulilia. Unajua unajikaza kimwanaume. Sasa unajua utalia aje na sio wewe peke yako. Haki ya Mungu, you are my man. Hata hukuonyesha tears. Sasa utalia aje sasa. Unajua watu ukiwaonyesha machozi sasa wanajuanga sasa ndio wakati sasa. Those Sudanese should be shown we are not weaklings. Sasa ukiwa mweko hiyo. I doubt. The both of you. Of course. Of course. Of course. That was the last egg. The last egg. Nikuhera pole icio. Ugichomoka hau rucio kiroko ri. Wakorwo tigetie ngirigire ngiroko iri. Na ena cia macinani. Ndage kuira we tiokere na igere riu. Yes. Ona ndakire ahead of you. Yes. Ahead of you. Ahead. Tondu wakate na kuria wari ari ori. Turambete ukamuikia ngungima. Yes. Kamwira enyitagire yo. Yes ya kumuonia ati wi sawa. Yes. Wi chonjo. Yes. Acoka rimu akinya kuria ni undu wa ciama cinani. Kamugutha ngucigana.
Ngoigire. Ndakere head reu. Na ngongima. Yes. Akorwo ati urio sawa. You can imagine. 15 igako mwari ha mabiro. Yes. Ukiwa mundu mari arume mekaga. Ona we ukamaka no kemagira. No acho ukiwa mundu me akirite hagu. Aigwe rugano. Akwa story. Yes. Uri ungiona ciringi 100 tiguo ngicihuthira. Asa. Asa. Hinyocio nduigananaga. No. There is I think a demon that goes around when a man has money. Yes, but even married men. And the problem is the utabanagirio that demon. No, it is it's from roaming everywhere from. Yes, and let me tell you, it is not only in Kenya. Yes. The world over. That demon is even in South Africa. The demon is even in Nigeria and Ghana. Yes. And it has even crossed the lakes and seas. Yes. You still find it in America. They will tell you. When a man has money. No kuri andu bakona ni mamenyira kumite. Nyoria kage ekuona tuvia. Ena 50,000 muhuko na kirite o hau. Mugure round. Nika manine sufaine na nine girathine amwirorere kana mrutire story abo ya story era 50 ora mutira kama ni athururi ukaigwa mwera cia kura witi hinyagia mahindi athama kirabu tiko inuka athama kirabu aja kajo kuri andu ngimataramenya yethe ngurire wake tondu akubangite muthenya ucio aranyo cuba 5 tu ainuke no na 50 handu ici komete kubangite mundu asa ati ni aragurira ini wan asa bamukora ku kana mukora ku kimahitia yes yako ndirathie nguthaitha no mu tondu Saturday and man he isn't buying. Yes, he is not. Yes 50 irio thogithine yes 50 na ni akumita kuri kumite arite sawa akochonjo. Yes. No wina 50 uskororaga thimu kabatagia igikurukaga ugu ukiuragia mabeive ni hi ukowea niko home wazoka ruga ona joint ira ekaga titio rugura hari othiaga hari omenyerete guthie hari otigite thire you have to stage hari otigite thire au no wambata gukera andu ria gutheka rudi gukoko andu tuku na mundu wa hakairo. Yes mayeta hakairo no 50 ugicoka uguo rucio rucine wina 11. Yes 11 ukamberia korwo guthie through nginya my message ukariga gukayari kiurarihire ukoyaga kiurita aya ndaingira ri ndagereire ha nyama ndirathima nyama kilo yo regire bora bagana batatu ukoya 50 ukanika 50 minus 1300 haya ndaingira uguo ri he mundu ndirakori hau ndiramwitiria suva ndariretie ndirareherwo igiri maina arauga tutige kunywa muhuyu ati nduramuka wega ni kirungurira mutunywe muzinga turetia resort ugithi guthira ndirona ni uguthira ni nyoti na igwa njiganitie hau gatagati-ini ri ndirahura thimu ndireta Njeri aroka ndiramurira uba ciringi 700 ndiramurira uba 700 oka ri arauga ekunywa waini ndiramwitiria na cuba yato 2,100 ikikorwo raumaga ati lakini migira 3,000 on the higher wekera on the higher to ni arokire aramba kunywa tho ugakiroka ndigitwo riu na 43 uka minus 43 minus 11 ukona izo ingitu la rada thiri drama ya kureira ukagoroka wewe
Ugathika ukambia guthigina nona handu raikeirie njeri ngo ithatu nona ngo ithatu wa muikirie thimu-ini yake ukarigwo ndiragurire ndamugurire waini ya 3,000 ndacoka ndamuikiria 3,000 yes thimu-ini yake ukakira ukarigwo atiriri ni kirabu uragurire ndinokire wiurie kandi mwene ukarigwo kawe handu mwene muratunganire mwene kirabu ukirore kana arakwendeirie kirabu tondu kurigana 3,000 ugikoreka tena cio mathabu ureka muhuko wina 11,000 na uraingirite wina 50 irari 50 ikunjitwo guo tukomi tugikomanagirio guo tugikomanagirio guo tutano turari na tu yes ukeyandikira hau yes ndiratiga njohi ndiraga zaidania hau next leo rakwera ugano watiga njohi gari natiga njohi ogamba ndio wa guconoka ri ukanakira mama ithano ugeciria atiriri reke hurire andu aria turari nao ukoya thimu alo hello ukaigua kwira mundu akwira atiriri ni urakinyire o wega kai tuonanite ira turakiri nawe niki riu ningi otana nyona haya turari nawe turakiri nawe niki turari nawe nie by the way kai ngiurio kai ndigio handu tuonanite ira ndiraririkana by the way turari nawe ndwake ma dancer pesa takiwe nawe ndwake ma dancer bia we nawe ikorage thetwo kuira nduyona nokio ndakira ndeurie ngonaga andu aria mundu twaritie nake ira ngarigo ti ndana tuindo ndirana nguragia kaĩ ndirekirie atia na kengetigane na ũhoro ũcio nawe andũ awe nawe anga nĩ ũmendete mũno ũrĩa mũrarĩ nake ngĩrwo ũrakũgiragia ũramethecagĩrĩria kũmathecereria ũgĩkĩngĩ nĩwaruta wĩra mwega ira we na nĩ sawa by the way nĩ ũragũrire wega ona njohi ya mũico ũranjĩrire nguo nyinũka nayo andũ nĩ ndĩrathire nayo tondũ ona tũtirakunũrĩte ũgathiĩ kĩoro gũtaiga kuga ima ĩyo njohi ndatigana nayo na ndikanyua rĩngĩ ũkamũria ndagũrĩte rĩkũ ya mbere tũrambetie na makĩndũ no nĩ tũkĩrĩkĩrĩrie na mũthia ĩno twanyua kĩndũ kendarĩ kĩndũ 8.5 no ranjĩrie nyinũke nayo rĩ akĩrĩ matero ate yona itakĩrĩ nĩ ndĩretirie na nĩ wararĩhire warĩire mũrata Mùndùrùme nĩ mbia no macemania mbeca nĩ itũmaga mũrata ũcio agĩe atuĩke ngirĩcĩ somehow some indiscipline ciũkaga nayo no basically it is not indiscipline you just call it some kind of madness ko ugite ndũgwĩkona ndũgwĩka ũgĩka kĩ nĩkĩ karĩrĩ mwendia tũcemanĩtie na mũndũ kĩroko na aruta kĩratũ nĩgetha arute mbeca kũithĩte ngamenya nĩ ũguo mbeca kũithĩte thogithirie atĩ icio ndakũhutia mwathiĩ yuraino ũkona nyitĩra kanyamũ karĩa gakĩrĩa gacingi kau agakinyithia kũgũrũ akohora ũkamenya kaende akaruta ngũcigana na hau na ningĩ agacokio kĩratũ-inĩ kĩrĩa gĩatigara ũkona mũndũ ũguo 5 ũkona ngũnja ĩyo ĩngĩ agacokia hau ũngĩikarakara ningĩ no mũrĩcemania nake agĩthiĩ kũruta gũkunya ingĩ akinyithĩtie kĩratũ oro hau ningĩ agatara ingĩ cio nĩo mokagĩra rũcinĩ mũndũ akagũrũka ũkarigagwo atĩ mũndũ atinde mũrakaru arakarĩtio nĩkĩ tuko na
Atana dari ugo Munduri. Oh, he was a cool man. Very cool. Cool man. Yes. Yes. Na mwaza manena kwa mwaza ni kwa gandina kauru Munduri. Ni hakinyira handu agakona Kenya ino ndenda guikarwo. Andu etaga ikombere Story yo. Riu ndabetigaga. Ni hakinyira handu hangi riu. But you see, mundu no athia gugicenjagia uguo rejuvenator. Of course. Yes. Of course. Mundu gucenjagia. Tariu ona ungirora kaingi na kaingi tari tuge tari ona ungikorwo na utana gwaku. Tondu utana niguo igika mathabu nyone niguo ungikorwo gwaku. Ungikorwo na utana gwaku ri. Ndui kaingi na kaingi uria twikaga nowadays hega thimu tuhuraga tuhuraga tuthimu tutu twiri kambere gakoragwo geka mundu wa ngoima tondu ndurakireithia uria gakurera ithe tiguo ukagenda attachment iriku iyo ugatigirira attachment iyo ni tiki kana ni sent ndiruonaga Gmail ni kuragia kana wa attachment yes either picture kana ndui ugatigirira ni wekira ki ni wekira tiki kira tiki ni mwage ya giathi na mundu wake wa ngoima delivera kuma hau ri he mundu ungi nake wethagwo yes wanyita etagwo mucenji kaurira kabiru kana kenuthia kana kariuki wanyita yes kiuria kia mbere akuragia atiriri muthuri ni ngoima cigana nigetha menyo uria kwibanga akirehagia na ngoima nditiguo amenyaga okanau yes wakimwira ni ngoima imwe ai kwira riu ri iyo goka ndi wika na riu ni 15 no ni ugakinyongerera cia fare yes koguo ri unjikia kindu ta ngucigana ngoigiri ugakimwira ni sawa tire na thina yes wanyita mukarekanira nginya date muthenya wanyita muthenya yes arakwira atiri wakwiriria ri ta thiko ta igiri ri arakuhurira thimu ni andu acio nyona ni muthenji akuhurira nyona atari mwe tamakombe crazy akuhurira thimu uthuri wi thayu muingi riu ri ngwenda gukwira atiriri muthenya ucio Saturday o ndikoneka tondu ndina kaundu karanyitire kahiu muno gaki mucii wanyita gaki mucii no he mwanake uria tukoragwo nake ucio niwe ngeka atia ngatuma wanyita aya niwe ngeka atia ngatuma na riu ri kiria ngwika ri ni ati reke nguhe namba yake mwarie nake no ni ndimwirite maundu mothe niwe tukoragwo nake ni sawa wakimwira ni sawa tondu ndugikimoboci agakuringa namba ya uria makoragwo nake yes haya ukahura thimu agakwira niona njitagwo kaingi makorwo marikamba ndimenyaga kuria marutaga ikamba acio mathiaga na Gikuyu agwe njithagwo Mwanzia na ni Mwanzia oraria Gikuyu agwe njithagwo Mwanzia na mimi ndiye nakuanga na Kimani na ameniambia hiyo Saturday unataka nikuje saa ngapi mkuu kama tulikuwa tumeongea na yeye by saa 3 akuya amefika kwa hivyo by saa 3 unaweza kuwa umefika kwa hivyo mbuzi itakuwa imefika saa 3 itakuwa imefika sawa ni wapi ni hapa Juja. Kwa hivyo na mimi nitakuwa natoka pale nini. Unaona pale Ruiru pale nini? Pale karibu na kanisa. Nitakuwa natoka hapo. Haya basi ukifika Juja town unipigie. Ni sawa. Sawa mkuu. Yes. Muliongea kuhusu pesa. Tulikuwa tumeongea na hata si unajua anakujaga mara mingi kwa hivyo tunalipishanaga na yeye 2,000. Ni sawa. Yes. Hata hiyo ni poa mkuu. Haya, wewe ugaikara wewe sawa. Ino amenya leo andu alatakuwa gutiri utete ni magoka. Wicojo. Iretiguo. Wetara muthenya. Wetara ki? Siku. Yes. Bas.
Wewe to ya thĩnjagĩra. Aza. Kĩmani to ya thĩnjagĩra. Nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ athĩnjagĩra. Na Wanyita. nĩ customer arĩa ake atene. Nĩ amoĩ na to acio nĩekaga mathabu ma naihenya. Akamenya gũkũ ndathiĩ nĩ ndĩhagwo mbeca icio na no nyongagĩrĩrwo ingĩ cia gũkũ kando na nĩ gũkorwo kamũcema ndigiragio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũrĩa wamũhũrĩire rĩ, nĩ oire wĩra ũngĩ wa mbũri inya cia graduation. Na gaku nĩ kamwe na marĩhagwo pa mbũri cikĩ mũthenya. Nĩ oire nĩwona mũndũ ũyũ akũnengera magathiĩ nake. Niĩ nĩrona andũ ta acio rĩmwe. Ona mũndũ ũkĩmicaga ũrute wĩra ũcio ũkona andũ aku. Nĩwona mũndũ ũcio akwĩra atĩ nĩakũhe namba yake na akwĩra ena kaũndũ ga kĩmũciĩ. Ti kaũndũ ga kĩmũciĩ. Kwĩna mbũri ta icio inya kondo cia graduation na mbũri arĩhĩtie ngũ igĩrĩ na magana macio matano. Nwanyita hau nĩ gakũmi areka mathabu maguo akona werĩ mũtingĩteithania acemania na caitani na kũu. After a very long time nĩ hingo wa mwetha rĩngĩ. Mũthenya naguo rĩ wakinya ũkerehe oguo mwenyewe ũgoka. Mũrehi wa ngoima rĩ ona aramĩrehire ira ĩrare nyonire tondũ rũciũ rũcinĩ mũndũ nĩ ahĩngĩcĩka na ndingĩenda gũkũhetithia mũthuri rĩ njugire ndehei kana ndĩugire ndĩmĩrehe o irai nĩ tondũ ndĩronire ndahota kũhĩngĩcĩka akamĩrehe ndingĩenda gũkũhĩtĩria we ũkarora ngoima ũkonona nĩ hakũre ikarĩte wega yagĩrĩte kwagĩra na wera mũrora ũguo ĩkaiga nĩ inyuĩ mũgathĩnjwo inyuĩ agoro nginya mũndĩ inyuĩ Eye mugathi. Yes. Haya. Igakinya thaa 3. Cia rũcinĩ. Ikarandi thaa 3 cia rũcinĩ. Ithe rũkĩrira mũndũ wa nduthi kana mũndũ mũgũthĩnjĩri eke atĩa? Akinya ya kũhũrire. Haya. Ukoya thimo. Kĩndũ ta 3:15. Kũmũria. Ewa mse. Ndio mimi nakuja. Uko wapi? Ndio naingia kwa mata hapa Ruiru. Hata wacha niharakishe juu simu yangu inaisha moto. Bas. Scam. Iko me graduation. No me poedio, me que no. Ko maravilla. Mana kimani mwesa. Mako Mariolu. Eko maraveja. Me poria gatatu aranyita thimu na thakame. Maraveza ya poria gatatu. Ne maraveja. Na nĩ akwera thimu ndĩreka atĩa? Nĩ kũhorera hora. Bas. Nĩ to tuthiĩte. Ĩgakinya 4. Ũgeciria wĩke atĩa? Umuhurire rĩngĩ tondũ ya gũgĩkwĩrĩte ala kuma Ruiru gũthiĩ Juja rĩ na nĩ Saturday rĩ ndĩakĩingĩra mũteja rĩu githĩ atonya mũteja mũthuri githĩ tiguo ũgeciria rĩu tondũ nĩ atonya mũteja rĩ no ũgeciria tondũ mũndũ ũyũ nĩma nĩ akwĩrire nĩ gũka okĩte rĩ nĩ gũka okĩte ũgeciria wona akinya Juja rĩ hihi nĩ egwĩciria ũrĩa angĩka either nĩ oĩ namba ya Kĩmani amũhoe namba yaku ahoe mũndũ ũngĩ thimũ kana amenye ũrĩa egwĩka akũhũrĩre haya Ikegutha 4:30. Basi rĩu ũkoya thimũ hũrĩre ũ. Ũrĩa Kĩmani. Nĩgetha mũrĩ mũndũ wake kaĩ gũthire atĩa. Hĩndĩ ĩyo nake rĩ eriko-inĩ. Ariko arathambia rũtara. Ahura rũtara akiuma. Araruhura na rũa. Rwangoima iria katĩa. Athĩnja. Kũrũhura. Ũcio arahura. Na nĩ akuoya thimũ. Akuria muthe njira riu ngũragia tere riu nona mũndũ ũyũ waheire rĩ akũhũrĩire njĩra ingĩra ngari Rũi na tũkũrĩkanĩria kinya Juja nje nĩgetha ndĩmwĩrĩre ũrĩa gũkai na rĩu acoka njĩra thimũ yake nĩ kũhorera hora na rĩu ndiramenya nĩ atĩa kamũndũ kau nako na thimũ ici ciako ĩgwathi atĩa rĩu ngũragia tere hihi no ũkorwo na namba ĩngĩ yake hihi kana ũndũ hihi ũngĩkorwo nĩ akwarĩirie ta reke menye ũrĩa ingĩmũnyita akahoria thimũ akamwĩra ni ule mzee wa busi moja akinipigia tena hata mimi nitamwambia tu sijakupata ndio ndreke kwire
bas no ere ne dasigana ne tha ithano riu ne tha ithano riu wanyita ne tha ithano haya akoya thimu agakuhurira riu ona niwe gukuhurira Kimani riu akora munene ai kamundu kau ona ni ndirakanyita no ni twarie na mundu ungi ukoragwo hau hakuhi witagwo Karanja hau Juja abo ukoragwo hau Juja by the way ona njira atiriri anjira nake ni hindi aumite ni hindi acomokete umite Rwai okete atia reke akinya riu akinya uguo Juja ri ngumenyithie ukiri hopeful irio cia tumia cia kembiriria kuma riu misere na minji ri wangiona metha ni cia pia kwaro ni mamberia kuruta maplata madizi agirira thita na 15 metha ni ciambiriria kwarwo ukahura thimu ya Kimani arata ku ni mamberia gukinya thita na 15 kaurira Kimani ukaigua mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa bas riu hau niho woyagira moko iguru tondu uraria ite na mundu uyu tu peke yake ukahurira muthuri wiha niende wa muzie atiriri kakwina uru utire na uru riu ngwenda kurete he mundu ungikoirie no ya Juja uthinjaga tondu he mundu ndirahete wira wa guthinya ndina ka event kana ndakwirite na mundu ria ndiretegemeire ni horia thimu na ndiramenya ura guikara na riu nguragie kahe mundu ui tareke hurire riri reke hurire mundu wi hau ruiru ututhinjagira witagwo Gitonga etha 7 iria kiri 7 ngoima irakorwo guo kituka ku frustrated Samadimo irakorwo guo Samadimo bowajara ruthuri ukera mwaraka waku wa wira atiriri nyamuna tutingeti da twetereire ita kaoga mule unajua kuua hii Tegororia bwana hii si ni kazi kidogo hapa unajua kuua hii haiwezi shindwa leo bwana kumithenya igirire moko na guku iguru witia rurigi muganda mugacuria mugamio maguru mothe mana undu umwe ukachita mugakatha muri mugakatha kayo Rajita akwira nyita ki maguru nyita maguru Rajita na kao kamutwe-ini rake ange rake katia ange agwitiriria thakame yo yothe eleko murete muiga thakame tondu muritu ndira agegwire ageguteithia ngwire yes muteithagio ni acio riu mukuretete ataku ni wira mahiu aiwe ni guthukire ukinyeta no iwe na ni guthukire mani kamundu karia gaguthinja gatigikire kiundu kiria ate kogo tije ke ate riu ni hingo twakumitheca ametheca na mwana kiu wakwa wa wira ande agikira maguta reke njuke uka muthuri agakorwo ria muraruta rwa makai kaliguka batiri thira ajurike and I'm telling you uria andu mundu koragwo ena mundu wa guthinja umuria kana ni akoretwo faithful all through kuma riria mwamenyanire nake giko ni ukoragwo na ngoima igire ithatu kuriagwo kwana rio gwaku uria kana ni bako me faithful they are not matiaga excuses that was story gijaga viru matiagaga kwiraga digale nake agiro no aga koyo ndagakorwo ari mitambo-ini ndiramubatara acoke ndiraiguire uria uraugire mitambo-ini akoragwo mwega kiria kingi mwingicoke nini ri nikigwa niakwiraga ati nieririkana he uthoni eteirwo karatina tene nandikite handu nake aro otegemeire au tumira mumiru
Momero mũrutanĩria wake wa mbũri-rĩ ũkaigua athuri makĩũria atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ athuri gĩkĩ ti kĩega kĩnyitanĩte na mbaru karigu kĩnyitanithia atĩa na mbaru. Oi. Sawa, asante sana. Eterera anyita yes haha asa na eterera ri ruthiomi ru ruiguaga it is not very much for us. Yes kwanza akona asa na asa ndio ndio asa na gweterera anje yai ndui asa ri itwaranaga mwana gwete tondu ndukiwe kiria auga haujui amesema nini. Yes tondu uri ukoha andu na hinga ihinda riu exactly na hujui kama ni state niyo ya riri ya uncertainty. Yes you are not certain what is the answer kana ni asa kana ni eterera anyita. Yes na nikio kionaga riu ona wakiro ucangara Jehova na igwite ihoya riaku. It is when now you believe that these things have happened. Yes na andu othe ni oru reke nguteithie ngwire kata nituthiaga tukahakana na tugeka maundu mana guku thi ma kichini chini wanyita ugacoka riu ningi ugatwita owe igongona ria gucokia ngatho andi tondu Ngai ni arikitie gwika atia kundathima na ni arikitie kuigua mahoya mahoya maku ni ukuona ta hindi no ciana ireka ngerio gikia form 4 giukite riu gigithirite ni urakiraga ukaigua mwana wagia ona wewe ni iba ya mundu ucio ri kaya ni kugorokia gurigo keu ocho kuna ile tigua ona wewe ni iba no tokoretia gani wa monire TV ni ona to uguo ginyaria muri a nyumba imwe ona no magira magaga ate BK ate B+ ni warari nayo ni gukire Ngai matu-ini tondu ndukararia tondu resort ni kiumire wero onge ngaigua tegaiga karura-ini roi atia naki B+ ocio na B+ ocio tui ona aragithomirwo hari aria marathomago TV-ini karura ni roi. On top of that you call us. Yes, for celebrations. Yes, for a job well done. Na hindio tukaina karimbo karia getagwo kainagwo tukainagwo guku hindi ya kire ya ithurano ciarikia kuma hotani uyu ni witu ona kauna ro nginya kainwo na kainagwo CK ni maombi si uchawi ni maombi si uchawi ni maombi na uhotani uri witu and you know yes a kajugurika you have done you know people are carrying us I don't know what ugathi ukahakanira mwana ukahakanira mwana akona kindu gitagwo visa ya kuma guku guthie bururi wa nja na no wega biu ni uramenya wega ukamenya wi murie tukutuigana ona twega ngitiguo na ni wi Ngai ni athuire maundu mariku maundu macio ni haha asa na eterera na gukuonia how we come and feel in tondu no ahoya ura tweteithagia no ni urakira na atiriri ai karire muno ici kiri ari through pass ici cia Ngai cio cienyewe ri ithiukaga tu automatically ngai gukora wiko maafisi-ini macio ngakuria ni atia mwana wakwa ngituika ati ni kuona kiria visa athie na kuria nja ngai kwera riu ungijethera ona ukono igana rimwe ri na icio ona nie hatire kindu ndita atike na mohoro cio ni gwika nja ni guthondeka we ri gicoka unjethere mburiki yauma visa yauma tondu icio he kuria ndirathi kuria icio ndirathi kuneana ni haguti kindu na kindirathi ni ni ko wana nyamu yaima uguo na nguhurire ngwire ne yauma ri ndanyimenyita uguo ni unjethere rubao ngitiguo yes sawa
mwana nyamu igakata ikauma na ikaingira tamako gatwita tucokie ngatho na ngamuthinjira no gathinja no gacoka gatunengera mbaca cia guthiruka kura ndu cia kucindikica mwana na tukaina rwimbo rurita uhotanio ni witu no geta mutungatiri ate ngai wa matuine wa mombi wa iguru na thi we ni wonete kuma o tene ati undu ni ugekika uri kwa kana kaidonete eto kora ingi marare na olaini-ini cia itinda uma mwathani na uyu witu ni umurathimite atiriri arathimwo nu ukamonie kumonera njira arathimwo na nikio mathiaga wathira guku nja na watwitari ukigua mathi marega thukuru mambiria kunyua ndawa kana magira mahuna kuo korwo ari muiritu kana arahikio ni muthungu mukuru ni tondu wa that Rona, akiuma guku there was no God. Yes, God was not involved. You guys. if you believe in God, let him take course. Yes. And if you don't believe in him, we ikore gucoka wike ucoke otwite na ndugete mundu agutinda akihoithia gutinda ukimuhenia hau we twire tiriri ukaiye tukundanira kayamuke hau no coke wire muhoithia hoithirie irio no ti undu ucio ni urageretie we okiri waku ona ri twakaire kigwetwo ri akiri we oroyo gocio cio ni we oroya igana ria 20 goigana ria 20 ni irakurire ngai agicokerio ngatho na ngira gwatine no ati mwathani ngai we ni uthondekaga njira kuria gutari ugakira ngoro-ini yaku ukamenya icio ni wandu 20 cio irathondekire njira kuria gutari aya turuta iro ria tureire tutigane na maundu ma andu tutigacuke rũĩ tũikarĩire ihiga agaithio nĩ kanyingi